Mahinda maria twarwara tuoyaga magũrũ nginyagia thibitarĩ-inĩ kũrigitwo mĩrimũ ngũrani, na andũ a mbere gũcemania nao nĩ nathi arĩa matwamũkagĩra na kwambĩrĩria gũtũtungatĩra. Ũmũthĩ ũrĩ mũthĩ wa gũkũngũĩra wĩra ũrĩa ũrutagwo nĩ manathi, tũgathiĩ nginyagia thibitarĩ-inĩ nene ya Kenyatta kũrĩa tũracemania na nathi ũmwe ũrĩa wĩra wake ũkoragwo gũtangĩkĩra atumia arĩa mohete nda. Josephine Kago nĩ ũmwe wa manathi arĩa makoragwo thibitarĩ-inĩ ĩno, na wĩra wake ũkoragwo ũrĩ wodi-inĩ ya atumia arĩa maraheo ciana. Na nĩ ndutĩte wĩra thibitarĩ ĩno ya Kenyatta mĩaka 26. Wĩra ũrĩa Kago akoretwo agĩũkĩra o kĩroko thaa 10 cia rũcinĩ nĩgetha ahote gũtangĩkĩra arwaru. No hihi mawĩra ma nathi nĩ marĩkũ? Wĩra wa nurse mũno mũno nĩ gũteithĩrĩria mũrwaru. Wĩra ũrĩa ũrutagwo na ũbacĩrĩri mũnene, kuona andũ arĩa ũratungatĩra marĩ na maũndũ ngũrani marĩa mabatiĩ gũtangĩkĩrwo. Rĩbaũndi ĩbangĩtwo ũndũ tũthiaga in stages. Nĩ harĩ first stage, hau nĩ harĩa kĩra mũtumia gĩtanda-inĩ ena ruo no ndarĩ arakinya hĩndĩ yake ya kwĩhe. Kũringana na ũmwe wa arwaru arĩa makoretwo magĩtangĩkĩrwo wadi-inĩ ĩno, ni anatuelezea bata munene wa manathi. Hasa mimi vile nilikuja na blood pressure ikiwa imepanda for the last 2 weeks. Wamenisaidia na sasa I'm on the way to recovery. Na ota mawĩra marĩa mangĩ, Kago ndagĩte gũtũngana na moritũ wĩra-inĩ wake. Angĩ nĩ makoragwo me nagini, magakamugia, mũtiramũteithia, ndamũkora ena ruo mũno, na gũtirĩ ũndũ mũramwĩkĩra. Challenge ĩngĩ tũkoragwo nayo nĩ ya rĩmba wodi tũtirĩ macini ici cia gũteithĩrĩria mũndũ kũhihia. Kũringana na rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ rwa kĩmabũrũri-inĩ rwa WHO, o nathi agĩrĩirwo gũkorwo agĩtangĩkĩra andũ 3 o mũthenya, ũndũ ũrĩa ũkoretwo ũrĩ mũritũ gũkũ bũrũri-inĩ. No nyende mũno thirikari ya Kenya ĩtũrore ta nurses, mũno mũno ũhoro wa kwandĩka nurses in the facilities and in hospitals, tondũ nĩma nĩ tũkoragwo na shortage nene mũno ya nurses. Thengia wa gũkorwo arĩ nathi, Kago nĩ nyina wa ciana 4 iria ikoragwo ikĩmũhe mwĩhoko mũtũrĩre-inĩ. Na mũthuri waku hihi nĩ akoragwo understand nĩ ũndũ wa wĩra ũyũ waku? Nĩ understandaga mũno. Kumana na wĩra wake wa nathi, nĩkĩo ithuĩ ta Kameme TV tũrakũngũĩra Josephine Kago mũthĩ ũyũ wa manathi. Manathi nĩ makoragwo makĩruta wĩra mũnene na mũritũ rĩrĩa maratangĩkĩra arwaru, na nĩkĩo tũramakũngũĩra marĩ ta njamba guothe thĩinĩ wa thĩ. Ngĩribotera Kameme TV kuma thibitarĩ nene ya Kenyatta, rĩtwa rĩakwa nĩ Njeri wa Njoroge.